Gatha Shamwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 4 mweri wa mũthia wa mwaka wa 2025 o harĩa orothe ũranyitanira na ithuĩ ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarongoreria kana kũmũrĩka marĩa twakorirwo tũgĩthoma kuma na ithurano nini iria ciakorirwo igĩtabanio kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kuona wakana mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo ithurano icio ikorirwo igĩtabanio icigo-inĩ itiganĩte na ũmũthĩ tũrakĩrongoreria hihi nĩ kĩ andũ mathomire na oho nĩ marĩkũ twakorirwo tukiona ni kwari na mwihoko hihi andu ethi ni makwiyumiria na njira nene tondu ni maikoretwo magiteta no kuringana uria maundu mari kuria ground kana kuria mashinani ni ati namba ya andu ethi yari nini ukiringithania na andu aria maikangitie miaka na oho ni twakorwo tukiona kwiyumiria kwa ciiko cia ngahiha andu gutharikanira maundu ta macio tukorwo tukiurania hihi haria tuthiete turorete ta bururi-ini hana makiria kuona ati tutigaritie thi wa miaka iri niguo tukorwo tugitabania ithurano nene cia 2027 gikunyitoge ni tabarĩra-ini ya uge waku ni njitao Kate Muthoni. Ngatho Kate Muthoni na toguo mwiroreri Kate akorwo agitariria thikũ nini hĩtũku nĩ tũrakĩonire tũgĩtabania ithurano nini na maingĩ toguo ahutia mbeũ njĩthĩ maingĩ rĩrĩa atongoria mararia mauga nĩ tũkũrora mbeũ njĩthĩ twĩna Gen Z na Gen Z rĩrĩa tũrathire ithurano-inĩ Mwangi wa Maina gũkũ na nĩ arathiũrũrũkire kũndũ gũtiganĩte nĩ gũkorwo nake agĩtũtarĩria aronire atĩa kwĩyandĩkithia ona gwatuĩka nĩ mareyandĩkithia na namba nene nĩ igana hihi makoretwo makĩyandĩkithia nĩ mareyumĩria mau mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na ngũririkani mwĩroreri kũrĩa matũra-inĩ twĩna andĩki aitũ a mohoro wona wacemania nao no mahe uge waku na oho no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2244 mitambo yothe ya ukinyanĩria ya Inooro TV, Facebook ona YouTube gikunyitwo geni na niĩ njĩtagwo Ikua wa Boshi. Tore na ageni matiganĩte aria mekinyitie gũkũ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtaũkwo na njĩra ĩgwete na ndereti itũ no mbere ya twanjĩrĩirie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkwamba kwamũkĩra marĩa maregariũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na njĩra nguhĩ. Munyitio geni ori gemu iroreri na ikereka riri tuko tukirora maria marahanika guku bururi-ini ona nja wa bururi na tukiambiriria mucirithania munene Martha Koome ni ateteire ikinya ria kwandikithia mawakiri 920 eru aria maroire mihitwa ya gutungata ta mawakiri thutha wa njikaikanio iria cieyumiritie nenda-ini cia ukinyaniria. Koome ahinyiririe ati wakiri aya othe ni makinyanirie ikiro cia kuoya mihitwa akiuga kiria kirabatarania ni kumurika ikiro na mitaratara ya mathomo oho akiuga ruhonge rwa ucirithania no rugomeirwo ni muhinga wa kwandikithia macira mitambo-ini ya kiriu. I know the problem is with the quality of education. If that is the problem, that's a problem, then we address it. But we can't throw our babies with bad waters. These are our children whom we have taken through basic education, secondary, tertiary, school of law, professional training, and we cannot be gatekeepers because we became. So we cannot stop the others from becoming. So that is a conversation we had. Na tukitigara riboti ni ati kwina ugwati thibitari-ini cia muingi iria itwarithagio na mbere ni thirikari cia county kwaga ndawa riri mubango wa urigitani wa SHA uhingiire ritho kuriha mathire ma thibitari cia kigina kiria kaingi gikoragwo kiri mwigitio wacio. Gavana wa county ya Nyeri Mutahi Kahiga niwe wikitie ritana riri kuri urugamiriri wa SHA kuona thibitari cia county ya Nyeri cibatie kurihwo thire makiria wa nuthu bilioni mbeca iria muigana wa thire na NHIF na SHA. Kahiga aritie o akirugoria tabarĩra cia kurigita na kunyitirira urigitani gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kuria augite mathire maya ni maracokia na thutha uheani wa motungata ma urigiti. Upungufu wa fedha ndipo tunapata kwamba county zinashindwa
kutekeleza wajibu wao kwa kununua madawa na vifaa vingine, kwa sababu kwa mfano niseme tu kaunti kama ya Nyeri tayari tunadai SHA zaidi ya milioni 280. Ukiangalia bado kuna pesa ambazo zilikuwa za NHIF milioni 242. Hizo fedha zote ambazo tumezitaja kama zingekuwa zimelipwa, basi tungekuwa tayari tumeshanunua madawa, tushafanya mambo mengi. Lakini kwa sasa kuna shida. Wagonjwa wanafika katika hospitali, wengine wanapata kwamba faida wanaoipata kwa SHA imepungua kidogo kuliko ile ambao walikuwa wanapata katika NHIF. Hasa wagonjwa wa saratani inawaumiza sana, kwa sababu inabidi warejelee mifuko yao kutafuta pesa zaidi ndipo waweze kukamilisha matibabu. Na tugithina mbere ati farodhi wa ihinda riri wa Amerika guku bururi-ini Susan Burns ni acerete kaunti-ini ya Mombasa kuria akinyitie gicukiro-ini kia meri ihinda-ini riri acemanitie na andu ethi. Icera-ini riri Burns oritie andu ethi mekirire uthunduri akiongerera ati icera ria President William Ruto bururi-ini wa Amerika rirongoreirie kuguna andu ethi na njira itiganite. Burns ongereire ati Kenya na Amerika ni kugia na ngirimiti iria ni hamwe ya miaka 5 igi ugima wa mwiri na urigiti wa HIV, malaria hamwe na mirimu igi iria koretwo iri murigo guku bururi-ini. About the median age of Kenya, which is 19 years. So whenever we work with the Gen Z, actually that is working with Kenya. But specifically today we wanted to touch on Scale Up project, which was supported by the US Embassy to build the business ecosystem within the coast, but also support some of the entrepreneurs. But they are going partly to, of course, observe this historic signing of a peace agreement between Rwanda and Democratic Republic of Congo. And we're honored that President Ruto, in his role as EAC chair, as well as being just a really powerful force in the region, that he'll be able to go to that and participate as one of the supporters of that really important deal. We will also, what's today? Tomorrow, I have to think about the time difference between Kenya and the U.S. Tomorrow evening, there'll be a signing of a 5-year health agreement between Kenya and the U.S., and I'll save the details for after the agreement is signed, but we've been negotiating really to work as a partnership on the work that we've already done in Kenya for the past 25 plus years in HIV and malaria and tuberculosis. And this is kind of take it to the next level. But it really is a historic new framework. We're very, very excited about it. The Ministry of Health and teams in Kenya work very closely with our embassy. Na tugithina mbere ni ati kanitha wa PCEA 1 Kaimurunya guku ni kaunti-ini ya Kajiado ya Rugongo ni utafanetie mathomo ma kothi cia moko kuri ayuthi o undu umwe na aciari aria matari na mawira. Itemi itafarira-ini ino maugite riri ni ikinya inene hari guthondeka mieke ya kwiyandika mawira kuona bururi-ini mbeu njithi aingi aria marikitie thukuru ni maraga mieke ya kwandikwo mawira. Kazi ya ofisi siku hizi ni ngumu sana kupata. Ukiangalia wale students wana graduate every year kutoka university zetu, utapata au wengi wao hawajapata kazi. Kazi ya mikono inasaidia sana. Ningeomba tu wabao wanatutazama na wanatusikiza, ningeomba tafadhali hizi kazi zenye mnafanya na mikono ambayo ningeomba tu ikuwe unique. Kama ukiangalia kazi yetu hii ya makaratasi ni very unique. Inamaanisha kila mtu anaweza tengeneza hizi karatasi kila penye yako, kwa mtaa yake, kwa kijiji yake. Nimemaliza university, nimekaa kwa nyumba na hakuna course, sijaitiwa kazi bado. Niko kwa nyumba tu, nategemea mzazi, lakini vile nimeitiwa kazi nimeona inaweza nisaidia kimaisha. Aruti awira kaunti-ini ya Embu ni matafanetie mururungano taoni-ini ya Embu magitetia thirikari ya Embu ni utigiaru wa motungata ma kaunti o hamwe na ciraniro iria marauga citihingaga. Aruti awira maugite makoretwo makineana mateta mao kuri arugamiriri a ugima wa mwiri a githomo na awathani o undu na uruti wira wa muingi indi matithikagiririo. Maugite matiracoka wira o nginyagia riria mateta mao o magathikiririo. Magitongorio ni muingi kigina wa kiama kia madagitari Embu niwe Jacinta Rwamba maugite ni mararemetwo kuheana motungata uria kwagiriire riri mateta mao o mathiete na
mbere kuhuthiririo ona thengia ya thirikari kumerira kuhingia mateta mao. Anga hapa Sirops wakikunywa pombe wanakuja kutishia wafanyakazi, mambo ya wafanyakazi haitaongelewa kwa mbaa. Tumekubaliana wafanyakazi, mambo ya kututishia, kama unataka kupata mtu ukunje kwake nyumbani. Mambo ya kutishiwa tumepita hapo. Tunasema saa hii tunaenda kwa County Public Service Board, then we present our petition through the end of public service Embu County Government. Kuna watu ambao wana propaganda nyingi wanasema mgomo wetu sio protected. Yes. Tuliweza kuwasafu na barua ya siku 14, wakaanza kutuingiza katika siasa za Mbeere North, tukaongezea siku zingine 21, wao wakaenda kulala baada ya kuangalia maslahi yetu. Yes. Kwa hivyo tunataka kuambia County Assembly kwamba tumefuata the due process. Sisi hatushitishi na mtu. Yes. Tumefuata taratibu, wao warekebishe mambo yetu. The last thing that was to happen on 1st July 2025. So what is happening? We were told that the County Public Service Board is not yet in office, and so we were to wait for the Public Service Board to come back in office. Gatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa mohoro mau twakorwo tukihutia na itugikorwo na mohoro mangi na njira ndaya ciarikia kwihanda thaa 7 kana mohoro ma Inoro miaraho toguo ngukwiriire twina kiti hau kabere ni ati umuthi wa kana uria tukoragwo na ndereti na makiria tukirora maundu maingi maria marakihanika maturaini. Umuthi turakirora maundu maria urakorirwo we ugithoma uri mu Kenya kumana na ithurano ici nini cirakorirwo cikirikirira, na oho itemi ria mbeũ njithi ithurano-ini ici aingi maneranira gukorwo ni mekurugama ni turamonire, aingi manerana ni meguikia kura guthurana ni turamonire. Ni kurari na njikaikanio cia nyanake gugiikanirio mahiga na andu iria ingi ni amarahuthikire itemi-ini riri gonto uko tukirora maria maragithie na mbere na ihinda-ini riri ona ningiri na ageni mwena uyu no ngwamba gucokia mwaro kuri mundu ugwitwa Kate nigetha nake Kate atuhingurire ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Kate angikorwo ni uranyamukira mwaro ucio ni waku. Gatho cia mwanya ikua ni gututereba wega na guturehera maria marahanika mina itiganite na mwerariri kumania thaa ici nginyagia thaa 7 tukorwo tukianjiriria ndereti tukorwo tukimurika na njira ndikiru ciigie maria tuthomete kumana ithurano iria ciakorwo igitafanio wa kana kiumia kihituku. Ni maundu maingi mahanikire nitonete kumwe mamwe gukirikana ni ciathire wega, andu amwe atongoria ange makiuga ati ni kwari na gathina tondu ni kwari na ciiko cia kuhaka aikia akura kugena kutuka gwate ni kwahuthirirwo andu aria magikorerwo makihuthira hinya muingi na kuingira ceceni-ini macio ni tukorwo tukimurika na kwanjiriria haha ni turi na ageni aria magikinyitie guku studio. Haha kwina nie ndina ndagitari Peter Mbai, ucio ni mwandiki wa mibango kuria kiama-ini kia DCP na oho anagikorwo MCA kuria kaunti-ini ya Nakuru na anatungata thirikari-ini honge-ini itiganite. Na oho ni turi na Mwangi Maina nake ni mwandiki wa mohoro wa ceceni ya Inoro TV na ni mundu agitaukitwo ciigie mwathandire na makiria guoka ni kukava ithurano tondu ni arari githurano giki kia by election na githurano gia 2022 no akirikuo ni ukorwo agitwira uria maundu marakiri ku ground. Na kwanjia na haha ni tukwanjiriria na Mwangi ngwenda twanjiririe nawe tondu niwe wakiri ku ground na niwe wakiri maitho maitu. No tutaririe ehi maundu mahuanaga atia ku githurano-ini kuma tondu agithire kiumia kimwe kuma Monday mbere ya kiria kampeni hingitwo. Maundu mahuana atia ku ground cia maundu ma campaign o hamwe na atongoria aria magithia na mbere kwiendia. Gatho muno Kate, na wambere reke njuge githurano uria giatavanirio makiria mwena uria twari kuria gicigo kia ubunge kia Mbeere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu. Reke tuge maundu ni mathire uria kwagirire na maundu mari mega kuma riria campaign ciambiriirie. Tiga hi tuonire micemanio iganona ya campaign igithogwo mwena wa mung'ethaniro kihurunjwo ni borithi na kugiririo guthie kundu gutiganite. No campaign iria ciatavanirio mwena wa Mbeere ya Rugongo itiari campaign cia ngui, itiari na haro, no ni campaign ciari hihi tuge itiari na agenda nyingi, yani gukirira muingi wa Mbeere ya Rugongo kiria atongoria acio magakinyaniria wona mathurwo. No tuge ciari na
hihi gugithukaniria maritwa kuorota no kambeni ni ciathire wega uria kwabangitwo githurano ni kiahingurirwo wega kwambiriria thinacara cia kiroko na andu ni meyumiritie tondu githurano kinini kana by election ni twihokaga kana tukona turnout kana uria ikiakura meyumirie matiyumiragia na njira nene no guku mbere ya rugongo 61% turnout ndigwiciria yari turnout njuru na mihango ya githurano ne yathire wega tiga wokire ngahiha cia haha na haria na muno makiria riria githurano giokaga kurikiriria no kundu kuingi githurano ni giatavanirio uria kwagiriire hihi tiga ne ngahiha icio ciayumiririe na ikihaka ndaka maundu maria mothe magikitwo mega kuma kiroko no riria gwakinyire hwaini ngwicikie yumiria kundu gutiganite undu ucio kihana to guthoga mitaratara iyo ngirumagirira ya githurano na hihi akorwo githurano kia mbere ya rugongo kana kuria kungi ni giathogirwo hihi ngwici cia yumiririe no korwo nicio mwanya ucio wa ngui ucio nigo wahuthikire guthoga githurano kiu no generally githurano kiu uria kiarikiriirie biceria kiracora ni ati tugithie haria githurano kia mwaka wa 2027 maundu maya gugakorwo matari mega uguo muno akorwo gutire na mathomo tuguthoma kuma ithurano icio iratavanirio haya na mbere ya tuthite hau Mwangi no tutaririe hihi we kuringana nawe IBC tondu giki kirari gibarua kia mbere gia commission aya ero IBC ndronie ta marari na wigiririki uria magirwo ukorwo naguo na ta maratafandirie githurano giki na njira igwete ona thengia maundu macora akiuga no gukorwo ni kwari na ciiko cia kuingirira IBC ni maroire gibarua kiao uria kwagirire IBC ari kibarua kiao kia mbere no tuge ni marerutaniirie no ni ndrona wira wa IBC githurano-ini giothe tari gutara kura tu tondu akorwo IBC ndingigiriria campaign ciena ngui akorwo IBC disqualify candidates kana ahuraniri aria maratumura ngui akorwo IBC ndingiteaniria moimirira marerikana ni mathoge kana yambie tondu taru akorwo kwina polling station kurerwo ni kweyumiririe ngui na maundu magitharara na kiri ugicoka uthia atia na mbere kwanirira moimirira ma polling station iyo utambite kumenya uria maundu mahanire na kana integrity ya kura ni yathogirwo koguo hari IBC muno makiria ndirona wira wa utari gutara kura no process ine yothe ya githurano kuma hindi ya campaign tutirona hinya wa IBC eta independent commission tondu andu ere gukua makoragwo kuria Kasipul kuria county ine ya Homa Bay na candidate acio magathie ginya irebe-ine ati riu no fine ne ya milioni 1 na ma apologize property ne thukirio kwena indo nyingi cianangitwo mioyo ni urite IBC iraga kuruta andu ara ciayo niki iria ihetwo ni katiba haya thegi Mwangi ndenderere Dr. Bai tukwe kanyo nawe ugikorwo gitutariria hihi wewe wonire maundu mahuana atia hindi yo ya campaign o hamwe na ithurano na ukuringana nawe nurona ta IBC irahingirie wigiririki wayo na muno kit nyambe njuge ni wega muno kuhe kanya gaka njoke nguhe ngethi nyingi muno cia matura maria tumite mana ikuru ithuothe guku twokire tumite kundu koguo nwega twakinya guku tugacokia ngeithi na kindu ndio tikirie tondu korwo ndire haha tungira hurukia muthuri witagwo Sami Kimani ari chief warare former chief warare thaici mathiko marathi na mbere twakiuga inyuothe nginya tondu andu acio othe ni athikiriria ituri ainoro tukimahe pore haria mari na still muthuri witagwo Bernard Mukuna hari icagi itagwo Micatha Moro ni arahurukire ni mundu rari nguma muno wa matatu haria Moro ageni acio ni andu itu na tumahe pore hamwe ta nyumba ino yothe twi hamwe njuge atiriri Kate ni ndari mbere na ndagwire atiriri andu akwariria na Nairobi mweri ni wega guthi guteka participant ukaheana report wega undu ngirugama uge ni ndonire niguo twari kuna na mugathe mheshimiwa Rigathi wa Gachagua for exactly 12 days sade ngima wiki ngima na njoke gonfamu haha twaikaga kabini ya rere iguru na ya maguru na guthikura gucamania na andu rucini twakora andu mena tufuri magithie genuinely ithu twathiaga Kate witu guteithia andu ambere mekwe matua mao let us be very clear gutiri handu twabangite guthie tuthorarie kiundu tukithothanie nginya githurano theinie tondu uge wari waki wandu ambere uria ciuria igiria nyambe njuge wa mbere no uria tuonire ri
ni twajiririe campaign twarikirie campaign wega na tukeje gwikia kura no gwikinya mathaa mangi he maundu matatu tunie na ihenya maria thaa ici njuge atiriri mwakiri maria maigitwo thaa ici ni United Opposition matogetwo ni JB nimo marathuthuria anytime Chief Justice ni aragazitire maundu macio muko maigoti no mutamono ari maundu maria marathuthurio ni mwakirire wa mbere rucini ro wathina acara 11 na nduthuri pick up ni cionekie cikuite mutu wa guthi kuhaka andu wa mbere wa keri ni kurekwirwo ni kuratwika ndauga ni ra investigatwo kwina andu marogotirwo ta magana matano magitwo ibande na makinengerwo mbia 10,000 abere riu wa gatatu mundu ona mundu mugima kititawe mabangitwo atiriri uge ndui gwikia kura niguo wakinya haria uge ndui gwikia kura agent metwo ukagwa wa muthende wauga wa muthende agent uria wona no uga wa muthende ri ugathi ukaheo 5,000 mbia citikata mahuti actually inflation per kilometer square beciria cia circulate mbere niwe kwenda ginya counseling mone ki ureme gucoka ureme gucemata na mbia kuthi it was very serious by the way ucio ni wa gatatu wa kana ni kuria kuwirwo ati kwina andu maikire kura mumite ja wa mbere ndakwira mundu macio mothe ni mukuyonera cira wakinya igoti niguo ni mwanjiriria gwika uthuthuria wothe urikite we 90% actually cira ucio within eno wiki ongo tiro ucio next week Monday to tureteria cira igoti riteke gazetted undu uri ungi wa kumakania muno kiti ni ati tondu ni tuigwete report ri he mundu watwirire tuikuria ati ni ahuriro thimu kuma kwao ati andu ni mero moke na ifandi na ni magaikia kura finally afterwards ndo riu beciria makihetwo matiarihirwo ciothe riu moka magitwiraga ehe kwina andu mariho kwina andu mumire na ikuru that's a fact na finally ni makinjiraga tondu makinjuwe makaje he gwathire ona no tutiarihirwo na mundu ngani ratuhenirie magitura mekire no horo ucio othe tweheria athuthuria tondu tugitwara kindu igoti-ini ri tondu makahako na evidence wa muicori kiti twathakaga ithui football turi imwana ari kimwana kira kiona kagitiranyita mubira ni ihenya tondu ni kiracengwo ni ari angideka 10 kirahu magitiranyita mubira yathia gatagatu wa kiharo ikanyita mubira ikora naguo mubira ugikatia ugatharara waziri umwe finally after maundu macio mothe thaa 8 agithia handu gituo kimwe akikia rirathi egagiga metaga muno gukosi gahiha akosi confusion ni umuntu amekuigeria kura tondu kurikana rigatho acago na ugite he kura thondeke twi hamwe riu ri akiremwo akiugiririo duma kiwerio duma ni maundu mangi ciakinya thaa 11 kura cikaje gutaro na twari mbere nginya thaa 1 ituo itaritwo igana hari 134 no ni maumira maria marekereirio maria marekereirio mundu akina tari system yao twafuataga tukihuragira ma agent maitu gwikinya handu gwikirwo wakinya thaa 1 waziri ucio akigira gituo kiria ikagia kura kina kura 800 akinya ari he kaundu gabangirwo ati thitofu twike mwaigure he handu gwatuka ta gwacinwo nega thitofu gabangitwo gaturike niguo hakena ngahia menda handu hena chaos agitonya akiamba igata agency othe I'm telling you mundu ndakwira tutari horo wa Somalia na borithi hendio meko tondu ndakwira borithi ciothe cikwe ciroreire riu niguo mwitikie thirikari ri ni power riu niguo kagituo-ini IBC othe mekuria kando akigata agency othe finally ithanduku rio iru gikyo haha rikirwo ngari rigithio nario ritare finally mathi matanari mathire magituhe igana rimwe makihe karisi 104 makihe magana mana icio nicio cia tuhotire in short kuru githurano kiu yekirwo uria kiagiriire kura itarwo o uria UDA twari okuo ri hinde yekamba election Agnes Jubilee ri gutiri hindi Uhuru Muigai wa Kenyatta athire guthararia kuinterfere na IBC kura ciikagio wega cikarika twakiuga atiriri he wici witagwo kuya githurano ucio wari kindu gitagwo robbery with violence riu uraia utumite mabavu openly na ndwenda kumenya uria uguthie brief yari no gite kia mbere na kia marava by whatever cost na magarini niguo mahote kuga ni twacindari unogo nikigie uthi na mbere thaa ici ri kura andu mathi guthikwo aria makwirire chwere aria makwirire marava ni undu wa githura ngakiuria atiriri kitu unogo ni power turenda ri aiko kitu ni twitikitie thirikari ikiri popular muno ri no mwaka uragane niguo cire githurano is it fair asa na tugitigana icio cia mbere tondu ndigwe kumwomwa kihotanire iturwa ta kiama kia DCP na ni kiama kieru no ni kiahotire kuhotana iturwa ta ithatu ngwiciria cia MCA miene tiganite ku maundu ni mathire na mbere wega gwathire atiriri ndu wega muno kiuria kiu ungirora ria kwathire ri andu aya makonsetetaga na MP na ungienda kumenya ground ire rauga ri MCA niwe kuonia Kariubangi UDA mai namba 4 Kariubangi no tondu matia constitute mendaga ri Kabravado ni hatuguthie twihure githuri right haya ungirora Narok DCP twagamite andu 5 niguo tohotire ithatu
tugiuka namba igiri twahotuna kure igana rimwe na kĩndũ Pulko Kajiado na Magarini turahotwo hanini again kwa interference na munene witu ni akiugite ati vice chair wa IBC ni moneka nao na arĩa matongoragia kure thirikari-inĩ nĩakaĩte mbere koguo rĩ twauga atiriri tutirahũra IBC yothe tukunyita one by one weri wahotirie atia kuhura utarakura o hĩndĩ ĩrĩa wamenyire nyamu itinatarwo agent magiforge signature ciari stream igĩrĩ ciari the same signature koguo rĩ heke ũrĩa wore kĩa wĩrĩki wa IBC twauga atirĩ ithui tuguthi tuhutie one by one we niki wĩra waku warĩ wĩkio na ndwekire wetĩkĩria atĩ result itakinyanĩire ũrĩtwa yakwa nĩ rĩrĩ he kĩndũ mwandĩki witũ ahoya haha nĩ nguga atirĩrĩ by election nĩratuonia maũndũ merĩ nĩrahithũririe hatharani ũrĩa thirikari ĩhotorete gwĩka na kũiya gĩthurano ĩtũmĩrĩte maũndũ mothe marĩa maganu ma thĩ ĩno wa kerĩ IBC rĩ ni tutie kuga ati IBC ni ngeni utire kugena woya bibilia ni waje wira twenda kumenya twaheire IBC kindu gitagwo benefit of doubt kit atiriri ni tutiakeni uria mokire no twahupaga atiri kit woya bibilia ri uguthi uthingate horo wa sheria riu ni twajia kuona tukaja gwikuira atiriri andu aya me hamwe uriri umwe na thirikari na tukiurie kana niguo tukiurie kana ugu niguo tugutura koguo twera tumuuria ciuria icio ciothe ciuria na kiuria kia muico kia itho turoria thiini wa mbere no thiri iki no twahotanaga nake ni Leonard Njerũĩ kana ni Rio wa Mathende tondu kuringana na register Leonard Njerũ no register ini ya 2022 iri yatumagirwo mbere no uria warehire maratathi no wa Muthende so the question kia mbere IBC ndiracokia kiu koguo tumatina cokia ri twamandikira marwari reke mathigotine maturie na finally Karisha aroragia atiriri thibitari cia dawa haya mugomo niguo ucio aroragia wega muno thibitari cia dawa cia Embu nona ni aramenyaga ithe ndo matirago marethi ici koguo ri maundu mothe ni manjia tene ni tene ona ungifiki maundu ate na mbia ofeki muno reality will come to show ndakira ati andu tumutika make bere na marava is nothing ne twetere haria bere matikahota kurehe milioni magana mana o constituency thigari ciothe matikahota kurehe o constituency mundu agakorwo kwao akihoya kura no ni wega tumenyage ati haha ri ari ndu atura fight nao ri mere de gwika anything no nake Ngai na power of the people ya kura ri ni icio ndungihota nacio thank you mwerari ucio ni ndagitari Peter Mbai ni mwandiki wa mibango kiama-ini kia DCP ihinda-ini riri ndenda tuthie mwena uria ungitunyitanira na Ikwa Wamboshi na kia tutaririe ari na ageni ariko ngatho Kate nitwamuthikiriria wega kuma mwena ucio ungi wa studio twakigua kiria atongoria acio mwena tondu na Mwangi wa Maina kirio mutongoria maria maragikorwo makiaririria na twacoka mwena uyu ndina ageni na waria marikitie gwikinyia twina senator wa kuria county-ini ya Kirinyaga Kamau Murango ni ngatho ni gwikinyia twina MCA wa kuria Moro Joseph Gware nake ni arikitie na aya ni atongoria ria aikia kura mokirire tene magithi kumathura koguo makiri na experience riria turaririria maundu megi mainia na githurano twambiririe he senator githurano giki ugikirora na twathikiriri mwena uria kiria kirorotwo muno ni IBC mwandiki witu gwitwo Mwangi no igwa kiuga wira uria munene urari wa IBC ni gutara kura angikorwo ndikurugamia kundu kwina mbara ndikuga guku kura ni ciayo ndikuga guku andu ni moragwo wira wayo munene urari wa gutara kura we niki urathomire githurano-ini giki kirahitukire na to kia mbere kundu guothe kuratabanirio tondu kiri munene ukoretwo akirumarira na maundu maya undu wa mbere nyambe ngeithie andu makuma kura Kirinyaga ni kundu makiroko na ndoka tondu tukirona thina ithuĩ tukoragwo arĩmi koretwo na thina muingi muno ni undu wa mucere itu ni turaketha ringi no turakigurĩrwo kuma na nja na ngandamia citu ni ria twikirite kambe kwendio nginya February ndikana mathina ni megugĩeterera nginya February njoke ngeithia andu mothe makoragwo makinyithĩrĩra Murango kũi mwana nyingi kũu athuri na atumia wa mbere nyambe njuge IBC ni ragwetwo na ni ngwaria boro wa mbere no ni mutongoria witu Rigathi wa Gachagua tuona Gaceri na mathenge matwatumetwo Magarini ni twakibotire kureta kura 30%. Undu wa mbere ikuga ni ati headmaster wa cukuru angikorwo na mwana nasari bingo ya kigeranio wone headmaster ni wone ndakurugamira kigeranio kia nasari no ambaga gukorwo na ciuria nyingi muno ni batori kukana ne interest ire ku isi headmaster oyo agikorwo na te mwarimu wa ICD no yo ndita kithurano kia mbere ndio yatumite ona kuona uri agiro ni kurugama returning officer uri agiro ni kurugamira kithurano CEO Marijan no athire kurugamira ithurano ku no agiro ni kwiyuria muno na kini kyo igwa kugu ni undu no undu mwana headmaster wa cukuru kuthi kurugamira kigeranio kia nasari
tondu ni constituency we mwekaga na waroreria ni kwari na githurano Marava ni kwari githurano kundu gwito Nguja ni kwari na kuria kundu gwito ka school na nginya Magari no ndathire ku athurire o mbere wambe ujithikirie mbere ajarite ndo cia IBC njuge atiriri ni kwenda gukorwo kuona uria thirikari yendaga kuonania ye popular Mount Kenya na nikionaga resources tondu ona andu aria mathiete kuu kurutia ma minister kuma deputy president makina minister ma PSs makuite nginya ndo na mathambagia cioro gutui kugatige to obisi ungathire obisi ya thirikari kugu akoragwo tunyagu ni undu ni mari na bata muno kuonania ati mena uge thiine wa kirima na warora mbesa ile cia tumiriro ciothe kugu ni thirikari magicoka magicinda Karis na kura 500 ugo no ndo mwana gucindo kundu ngione gucindo cindite nyambe gucokie thutha hanini senator kuringana na watho ri andu aria me thirikari ni tondu he hindi kwirira gutuika minister deputy president mundu muthure uratungatira utungata wa muingi thiini wa thirikari ndagirire gwika kambi twakinyire ha ugituika ni gwitikirikite umuthi umenye ni desperation yari ku na reke ngwire nyongie ngiaga kindu gia kuongona ngite ne yongaga na nikio ni thirikari yarutire nginya maziri na gutethoni igatumira nginya minister igatumira ma PSs makoro makithigwitia kura mugaro wa watho na waro IBC erero gutire undu yekire ungirora uria ndonire nginya Magari ni ati nginya thutha wa mikana ya gwika campaign ya thirari ma PS ni ma minister ma thirikari mekaga siasa matekwibitha tondu ni kuonekaga ni kwari na mubango na makero ni mari mabetwo ugiteri kwa guguti kundu mari matwaro kuguo kona thirikari undu wa mbere kambe kanyarara watho na kenyarara Kenya momendaga uguo ruga kwibura kithuri na kona no masinde kithurano kuguo na korwo ni kuraga andu morago matiamakaga momendaga kona ni masinda kithurano njuge ni ne njoi tondu ona mitu iyo igwe kibano mwe ne njoi yumete mwena wa Kirinyaga kuria yaguragwo na yaguragwo ni ma PSs igacoka igakorwo kuthi kubana muthenya uria kithurano kirathurano mabago kiroko gia kuthi kuthurana ndo mathia aikia kura mathia makibagagwo ukenda kuyuria atiriri ni batore ku wari munene ugakorwo gwati thirikari yothe yari mbere north IBC CEO ni athiete ku ugakoragwo nginya gatiburi kuria wonire gwa kuma thina wa kura kuria nginya agent minkatagu kura ni cietikirwo itarwo thina wari ni ati merito no nginya mangedariva giti niketha maybe thirikari ikioneke kina uge no ucute thina urande ngiuga thina ora munene muno no ndonire ni ati IBC ikorwo ni thina mawatho aria ni kurege tumiretera rumiriria mikana ya campaign barera thirira andu magika campaign ithirite kure igatarago nginya kundu gwakanite mwaki na andu makaburu na igetikiri itaro ni mamberirie uru tondu njugaga ikua batawatha bunini mubuyo koguo bata munene wa IBC ni gukorwo mageka ithurano ingitikikia na niketha Wanjiku apote gwika ati akorwo ena akiugwa ni areboka IBC no ithurano no ikua ungere mune kurithia nguko ndongiuga ng'ombe ni yorereithia IBC aikorwo ni kure nirane miro ni gutabania ithurano wega isire kiro cia constituency ndare ndiwirire igeko constituency yothe magana ndeme ikomira gukathina ni gwako ukithuro president na gwako kuthuro governors na masentara na ma MCAs njoke njire thirikari atiriri maririkane nginyoni ona UDA kiama kira twathuriro nakio kwari ona thirikari no nietekire kurumirira watho maundu aya mateo noneka thirikari yo yathirite na niyo yacambagio muno no tondu rimwe nyungu ni iragambirikane njirui nikioro na thirikari ira tunayo itongoretio ni president ureku iria yugaga uria thirikari yengi yari thuku no uria tarumagirira watho ni ori wiru na watho ucio muthenya kibiri itena thoni na itegwiciria na mabitia manene ni ati atongoria aciamwe na ndauga nginya mutongoria wa bururi mo mugaga uria moe ngai na uria me mabonoki no menya na mundu kuga ni mabonoku ndangigugite ngirio bore ngondu yene no ni tu nginya andu mathiaga kanitha na mekaga andu matagereire no ni mo matongoretie na uragani magatongoria na wei wa kura ndagika eno makeima a Kenya iboto na mageka maundu mena magithini wa bururi uyu IBC akorwete gucenjia na menye iti matekiritwo bau ni undu wa kugitira kana kuthikiriria manone president wa bururi uyu makoro mathiite bau takuma thuritwo ni president marute wira wa goro makirugamirira githurano ngwiciria muico no gukathio na mamenye wega kiambiriria kia kaheana thina ukoragwo ni kuima andu kiboto ku kiboto kia andu ni kiagio ni ukorwo gikirumiriro biu
nini ndari magarini njoke bau na ni wakiuga ngikiuga twari ku na mheshimiwa Mathenge na Gaceri twathire ku deputy president makithie mbere no thithwe twatumiro magarini na tukiumiria kura ngiri 8 iyo ni 30% ya kura kundu tari twakinya kundu twataragiria na njira igwete andu na makiritu mingi akoro makithura DCP no undu ungi wari ku ona ku ugithura no gitoneka hata kina uru no thina ni ati ona monginya speaker wako wa senate ara mathuri to commission ma public service commission ma minister ara mothe mathuri to ni thirikari na mo mundu ari wadi yake including governor Mong'aro, governor Swamad, governor acio maku mothe ngenda kuga riria gwakinya muingi ni urabenio na nikio ndigenda gutara banjire muingi atiriri ona tukinegana gaciri-ini ati rwigi ni rurite ngukuri ona nguku no turemiorie kiuria gia gutwara njui kuria rwigi ruri koguo na tukigeraga Wanjiku witu tukiugaga kithurano ni kirathukio no nginya ni Wanjiku tumwire atiriri ona mone magire ni goro makithema na matigetekera goro makigoro tondu kura cia mbere north nyingi muno ara mathuranire maingi ni either intimidation coercion kana kugurirwo kura ni ngatho Mheshimiwa Murango na ngwicirio nawe ni tukuoya karatathi riu twandikage thimu icio cia Gikuyu nyongo ni yethekagirira birika na no wega ni gukiuga orari magarini to ni hari gabica karathiurukaga wi handu no guikorwo ni uigatheria Mheshimiwa Ngware mbeu njithi tawe wathurirwo urio mbeu njithi itanya riao rirari ririku ithurano-ini ici nini irakorirwo igitabanio ni ngomba nje kwanyaga koguo nyambe ndimucokerie ngatho ni kuhe opportunity ino ya gukaino TV uge waku njuge ni njitagwo Ngware MC wa Moro na njoe kanyaga koguo njokeria andu wa Moro ngatho nyingi muno tondu wa gwitikira kuthura nduike MCA wao na ngene muno ni opportunity wahe na njuge bururi nduikarite wega na ithurano icio uguo ni cironanirie mbica nene muno tondu ni ndari kuria mwena wa Narok ni kundatumitwo ni mwena uria ndugamagirira kana kuria mwena uria ndi tha ici na njuge ni ndonire maundu ma magegania muno tondu ni ndionire percentage ya Gen Z magithi gwikia kura Gen Z icio mauga ni magacenjia maundu 2027 aingi ao Diamond ni maguka gwikia kura andu mokire gwikia kura ni andu aya akuru na Gen Z mationekire njuge ithurano icio cia Narok tondu kundi kuni ndari njuge ithurano icio gutiari titakwari na githurano kiega kana IEBC ndefagite wega gwika githurano kiu uguo tondu IEBC ni fati gutuka credible na ni fati gukorwo independent no tutionire independence yao muno tondu kwari na interference nyingi muno thini wa polling station no na tutana kinya muthenya wa wikia kura kwani bado na interference muno hindi ya campaigns egoririkana muthenya wa Monday nigaturole turoke ithurano Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni athire Narok no atanahota gwika campaign ciake kuu uguo thigari ni ciokire na cige storm na cikimuikiria tear gas na ithui tugikorwo turi andu akuhurwo muno kuu uguo MC ucio racindiro ucio gwitwo Sekonde ni agereire tribulations nyingi ni agereire mathina maingi muno nie nga witness tondu ndirari kuu thiko ta ithano uguo na njuge thirikari ni ifatie gutuma process na gwikia kura ikorwo independent na electoral commission ni ifatie gukorwo independent ni the role ya chairman wa electoral commission na ikarire gite giake tondu ndaikarire gite giake ti we urabanga githurano thirikari ni urabanga githurano na thirikari ni tumagira he indo iria tumagira wa mbere thirikari ni rari na mbeca nyingi muno iria marathia makibribe gandu wa keri thirikari ni korona machinery yao ya thigari riu thigari icio nicio ciratumagirwo ku harass ku intimidate na go force andu maikie kura ona mwena uria matangenda gwikia koguo wini uturari na kuri uguo ya DCP ya Masekonde kuria Narok agrashidite na kura nyingi makiria korwo kurari free and fair no na kuhana uguo tondu Ngai hinya ni turahotire gucinda ona kura icio nini turacindira nacio ni turacinda no ni tungracindira na kura nyingi makiria korwo githurano kirari free and fair na korwo campaigns ni cigirari issue based kana cikorwo ci atari na interference ya thirikari wakorwo kiario horo wa mbeu njithi kwaga kwiyumiria na no wega to muri haha na muri atongoria maita maingi twathiuruka kuria matura-ini kuratuika thaici kureyandikithio ituo cia kwiyandikithio wikia wa kura cigitwo constituency level kuria matura-ini gutire tugwika atia mbeu njithi ya makorwo magikinyirwo ni ndiroragia thirikari etikirie gukorwo IEBC ukorwo igithie word by word kana ikauma ward ino igathi ward wengi igathi ward wengi
na gwakorwo gwina communication kana gwakorwo andu me aware ati andu acio nimegũkorwo magĩũka ku register andu acio no njuge haha ũguo mũndũ othe ũrenda onacio agency acio marenda to nĩ marabanga ũrĩa magateithia 2027 gũcagũra mũtongoria ũrĩa mangĩenda no nginya take responsibility no nginya metĩkĩre a sacrifice nĩ ma sacrifice itha ici time ona kana energy yao kana ona mbeca iria megũgĩtũmĩra tha ici ũguo nigetha mone kanya ga gũthiĩ ku register to ũndũ wa bata nĩ gũthiĩ ku register to nigetha mahote gũteithia bũrũri ũyũ gũtua matua ma 2027 andũ acio nĩ mabatie mũkorwo mena kadi cia gũikia kura kũu nĩ ndĩrahoya Gen Z nĩ ndĩrahoya andũ aya nini metĩkire kwĩrutĩra atĩ ona gwĩkũritũ ũguo gwĩkũritũ ona okorwo nyamũ ĩyo nĩ igĩtwo kũrĩa handũ central matangĩhota gũkinyĩra nĩ metume mahota gwĩtũma mathiĩ mone kura ici mathiĩ mone maregister kura ici nigetha 2027 nĩ makahota gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ gũtua matua mega mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ ngatho twathikĩrĩria mwĩrori maita maingĩ kĩrĩa kĩragwetwo nĩ IEBC na thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra na ũgakĩigua nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wabataranagia nĩguo gũkorwo mĩtaratara yothe ĩgĩkinyĩrwo Kate Gĩtombe ngũcokerie mwaro nĩgetha nawe wambe ũtũtindĩke mwena ũcio ũngĩ thengio ikua na tukoerera hau mwagikorwo mukirekereria ciĩgie namba ya andu ethĩ arĩa magikorwo makĩonekana makĩyumĩria na oho arĩa magĩkoretwo makĩhũranĩra itura tondũ ona tukiroraga arĩa meyumĩrire no tũkũrora arĩa mayandĩkithĩtie kana arĩa mahũranagĩra ituro icio namba ya andu ethĩ ũngĩrora yarĩ nini mũno ndigũcirona nĩ makĩrĩte andũ atano icigo ciothe ciarehwo hamwe icigo 17 kũrĩ ithurano icio ciatabanagio na gũkũ studio twĩna Mwaura Chege ũcio nĩ MCA wa kuria Ngara kuni gĩcigo gĩa Starehe na oho ndatigĩrĩire arĩ mwandĩki wa kĩama kĩa MCA gũkũ bũrũri-inĩ Mwaura tũgakũnyita ũgeni na tũkwerera hau andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩaria mũno kũrĩa nenda-inĩ makiuga nĩ marenda ũgarũrũku nĩ marenda kuona atongoria marajari maslahi mao kana mathĩna mao no twarora hĩndĩ ya by election icio namba ya andũ ethĩ irarĩ nini mũno nĩkĩ tũrathomire tondũ onawe wagĩthurirwo ũrĩ mũtongoria mwĩthĩ thengi mũno nĩ kũnjĩta na kũnyita ũgeni na first of all njuge thengio na karibisha aikia kura Ngara na Starehe ya Nairobi kũrĩa nyumĩte na thikĩrĩria aitu othe but more importantly tondũ ndĩkĩrĩ mwandĩki mũnene wa County Assemblies Forum gũcokeria ngatho na producer waku tondũ panel yaku yothe yarĩ na andũ ma MCA tukianjia na ha my colleague Mheshimiwa Dr. Mbai aumĩte Kambazi Nakuru County Mheshimiwa Gware niwe Deputy Speaker wa Nakuru Senator witu Mheshimiwa Kamau Murago ari majority leader Kirinyaga so gakena muno tondu discussion ya assemblies na ya MCAs nekinyete ati hatutũrarĩrĩria national politics and ona mwangi maina metha-inĩ ĩyo no kũgetha tũragwete na makĩria mũno ngiuge atĩrĩrĩ ũngĩrora nginya by election-inĩ ũngĩrora ta mbere Mheshimiwa Karish aria marateterwo na uria na Mheshimiwa Baiha ari MCA Mumiji alafu the other candidate wa opposition Bui anake ari Sila MCA haya ukirora Malava the candidate won Mheshimiwa Ndakwa was the deputy speaker wa Kakamega so tuthiete wega na Kenyans nĩ maronania nĩ tukinyete platform ya kukuria leadership ĩkanjia base ithiĩte koguo andũ aya marore wega nĩ mathiĩte wega nĩ ndĩramenya ambitions ciao nĩ cirorete wega na on the specific issue ya youth first of all nĩ kuga atĩrĩ register ĩrahũthagĩrwo rarĩ ya 2022 so mũndũ atuĩkĩte of voting age from 22 25 gũtiracokagĩrwo matiroyaga kura gũtirarĩ na commission so tũrarĩrĩria Gen Z ũrĩa wa arĩ 18 2022 na gũcoka na thutha but statistics ciaku nĩ cironania but then again nĩ ũkwenda ũmenya atĩrĩ of course being a midterm nĩ cikoragwo ciĩ na maũndũ maingĩ mũno because thirikari nayo ĩ nuthu-inĩ kũrĩ andũ matakenetio nĩyo nginya harĩa ĩkinyĩte kwĩna ideas ingĩ ciũkĩte na political environment ĩrĩa ĩrĩho so youth itũ nĩ batairwo kũmenya to kuga nĩ ngumĩra kana kĩ nĩ kũingĩra environment ĩyo ĩrauga atĩa na mekwenda mamenyeke atĩa okorwo mararĩ na candidate marasupportaga
then ni girari directly ukona. But here, of course, kurari main opposition na government shirari at play. So, kusigol out youth in a by-election circumstance, no ekorwo a bit unfair. To do first of all, matirahe to kaida kuigira kuya kura. Na wakeri, temperature irariho near main opposition na thirikari. So, mudu mweru araigirani nota timu ine mudu arakinyia miaka 18 araheo aigire Champions League nako heagwo haria the last 10-20 minutes aigire because haha ni experience shirathaka na so juge mariona tuna hope na youth ithie na mbere kiroraga na mamenye it's not a child's play haha ni serious because lives she at stake. Government nereda kuonania tulioho na tuliona uge opposition nereda kuga na ithuĩ nĩtwakinya na nĩtũrenda kũmenyeka na nĩtũracaria andũ but more important ũngĩrora rĩu mũingĩ collectively mũingĩ wa Kenya politically ni wabatĩte mũno kĩmeciria atĩ nĩmekũhota gũthikĩrĩria mwena na mathikĩrĩria mwena mwisho-inĩ meke matua nĩ ndaigua the discrepancies iria cironeka put aside digwete issue ya particular vote issues ati andu makauga ha kwari na staffing kana namba cia heanirwo iria itariho which means IBC na mathina mao maria outside maria matangiuga no the security because IBC no mwake rely na forithi maundu mao matalling na wikio wa kura na kiri how matikoretu very much challenge so ni maundu maya external ma ku influence votes na todo ni by election kura na 21 nationally senator women MPs na MCs na tainya ugo ni shirari already ta Baringo ni shirahe tuketio so the main elections share less than 10 so no na gari the fight ya kuonania unene urare hau so wafata muno ni andu othe macoke drawing board riu takuria riu ngoragwo siasa-ini no mwaka tucoke drawing board muno nwegwa baya kiuga uhoro wa Kariobangi dari part of processes cia Nairobi na tukona uria maundu mathiete andu macoke drawing board because gutie mundu aikarite handu hega muno no makiuge government ni rakihurwo ndireka maundu bet mena katai aya nao mena ni maraigira ground tira ithio guo mukenya ti uri wa mwiraga ni wave akahiuka gathi mena kaundu ga gwika ungirora na mugethaniro ODM nayo munene wao ahuruka maracoka drawing board so environment no eroka ya 2026 tiga youth ugu rajuria but mukenya waka wothe riu especially ithio tu siasa-ini no mwaka twicirie uhoro wa wave na issues iria cieho na party ciroka kuga atia how are we going to solve maundu maria maratukonie na maria marahinyiriria mwananchi na niki tufatirwo gwika haya thank you Mwangi ngoka kuri we na tukwerera hau ni ndaigua Chege akiuga ati thaici kuroneka ta wave ni ya opposition na thirikari ucio ni undu wagirwo kuguoyohia kana gwikira andu ethi heho niguo matikahuranire iturwa tondu ona kumwe nuraigwa amwe makiuga ati tutire na mbeca taya ukarigwo uguo niguo teti wa bururi wagirwo gukorwo na makirere turore 2027 na oho guka ni andu ethi gwika campaign online magirwo gwika online kana magirwo guthi ground gwituma Kate, asante na gwiciria undu wa mbere githurano kia 2027 by default no ikorwo gitigakorwo ki a wave like you expect wako kwina ki wave kia 22 million voters no it might not be like that no ikorwo andu aria makaumira igakorwo very suppressed vote tia eki akura ige going by the numbers tondu kuma riria IEBC yanireire weyandikithia wa aikia akura ginya riboti ya muthia marekereirie the entire country it is only 90,000 adu ngiri 90 neo meyandikithitie and you are considering all ages utekurorana a youth tu peke yake but the most sad thing kiuria kia riri mwaki uria wari kuo June 25th 2024 and the repeating mwaka uyu uri kiundu kiu kia ayuthi kuoerera governance tare riu maundu maria turiaragiriria bururi-ini ri giathire ku tondu undu wa mbere matire yumiria kuyandikithia ta aikia akura no undu wa mbere he mundu wahutia
auga registration ya aikia akura irekirwo constituency offices, IEBC offices. Undu wa mbere mundu akeyuria atiriri, is it by design or is it by default? Tondu ria twena continuous voter registration ya 2021 aikia akura mandikithagio nyamu iria cietagwo polling centers. So kundu guothe guikagirio kura ita polling center. Ku ni kwa andu mathia kuyandikithia ta aikia akura. No riria turari mbere ya rugongo ri haria constituency offices iri cia IEBC mukiro ucio ngiri ni ciakagwo social hall kundu kuraikagirio kura, na hau mbere niho harari na constituency tallying center. Niru ndiratanyaga ugo MCA wa Ngarauga turahuthagira register ya 2022 koguo ayuthi aingi matirari register ine. Koguo ndiratanyaga kuona atiriri andu aria me register ine ya 2022 aria akuru turakiuga ni maikangitie miakari ndetagirira omemwe no ria magiikia kura mukiro uyu ngiri no ayuthi marite raini nene muno guthie kwiyandikithia ta aikia akura tondu riu ri ni akoma matirari register ini ri ni kuga ni aciari maramathureire mumbunge wao. So ndiratanyaga ni ngumuona maria ingi niguo mugi atiriri tondu ni twathurirwo mumbunge urita riri ni aciari na aria makire register ini ri na ithuĩ twathie kwiyandikithia niguo tugethurira mumbunge witu. But I didn't see that. Dathi giceceni-inĩ kiu constituency registration center IBC offices, there was zero activity that yathiaga na mbere ya wiyandikithia wa aikia akura. No ayuthi haria hothe mari bururi-inĩ no nginya maikare makimenyaga atiriri beyond kuga ni turenda wathani mwega. And the good thing with our country, Kenya is a democracy. Koguo akorwo ni turenda ugaruruku o wothe, ugaruruku tutingĩwona hihi through other means iria itakire legal, hihi mirurungano no yage gututeithia kuona utongoria uria turenda. Tondu korwo hihi mirurungano yana tuteithia hihi Raila Amolo Odinga na kihuruke wega ni tungiakionete mirurungano uyu egiteithia. But demonstrations will not help us. What will help us ni gwika uria kwagirire thie wowe kura wakinya tariki iria tugaikia kura 2027 ukagea na voice yaku ugathie wikie kura. No kitu ndumwe ni atiriri mheshimiwa ni auga atiriri IEBC ironeka ta atareo iretwarithia na mbere. Who is this running the IEBC? Na thina wa IEBC ni atiriri nginya tha ici kuri ona nganja tondu tha ici ungicora raini ino kuma haha nginya haha we commission omwe ni ukuona mundu uyu uri ni ukumunyitithania na mundu very senior we thirikari-ini mubango-ini uyu wa broad based tondu o commissioner kuonekanaga ungimunyita uguo no wone atiriri uyu uri no watumire akinye hau. Riu kiuria kiu kia IEBC na Kenyans nime IEBC dio egwika atia itikirike ni muingi itige kuoneka tari proxies cia andu mena kuthutha ati oni kwirwererwo na igatindikwo ati ona ko kwiyandikithia kwa aikia akura ri ndingitua matua ma gutwara registration kundu kuria muingi ukuhota guthie. Thegio Mwangi mweroreri hinda-ini ritu kwamba kuomuka o hanini tunotwacokereria ndagitari Mbaine ukora gitutariria ihi kiama-ini kia DCP ni marakihe andu kanya na oho ni marakiguciriria andu ethĩ kiama-ini kiu kiao. Twambe tuhomuke turacokereria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kabuni ya Royal Media Services gicigo mbunge gia Tetu unyitanĩri-inĩ na anyititemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo free legal camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kuri arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni.
atege kenota gike mwakionire kura-ini mwega na tuma tukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 200 ma 35 tucemanie guku Jumamothi uria na kuo Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land, shamba kwa wote, title kwa wote. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Urageri gushidana na ni first lady ya? Ha? Ni ndirenda mbara. Ndenda tu nengere mwana wakwa. Muthigari uria wandikire cira wa Moonlight ndarikuo. Ai, atia. Kana hihi ni transfer aheirwo? Meriethe kairetu singo ndu ye nake singo migo no turaga nyoni igire na ihiga riri muthenya wa hiki ona ni njikirembe. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bundle to na grow. Airtel. Watera rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimo yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860*281# no ririkane Inoro TV nikuo muci wa aini othe. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere guikara mitambo-ini tugithii na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ndona ndumiriri cianyu inyothe murathii na mbere gutwandikira. Ndona Lewis Kenyo akiuga tuned from Kirugoya tugeithirie Senator Kamau wa Murango, nake Wilson wa Rwai onake arauga marerora mekirinyaga, na John Gashigiri nake akauga ati ni marakaretio ni kithurano kiu na marehoka IBC ni gakorwo na wigiriki tugithie gabere. Marauga marerora mehari ya Joro 2R2 Hotel. No tuguthie na mbere guthoma ndumiriri cingi cianyu ihinda-ini riri mbae tuguka kuri we ugitwire kiama-ini kianyu kia DCP ni murahe andu ethi mweke na oho hena undu mureka niguo kuguciriria andu ethi kiama-ini kiu kwiyandikithia. Ni wega muno nyambe njuge ni wega na ni wega kuona Chege Mwaura na nguriga undu Chege Mwaura athuragwo Nairobi yo ni nguriga kana Gikuyu akinonda yo ni wa Gikuyu to nginya andu akagiria nginya ngimutie Gikuyu ru ndonda ndahota gukomplike at least kuri andu aria no ni ukoretwo wi CAF ni County Assemblies Forum irenyitanithia ma-MC mothe ma Kenya na speakers ni makona forum yao, and I want to confirm this mweshimwa ni jitikiti andu aria magatongoria bururi uyu kuma ma MP, senators, women reps, governors nginya presidents ni andu aria moimete mashinani to mundu ucio ni aramenya kioro kia ICD guthondeka ni kuga atia ni oi uhoro wa county assembly agathia batete uguo the real leaders nikio devolution yokire kit niguo iruti andu aje kuruta andu kuma mashinani andu amoko mathuritwo kuma iguru maumite Nairobi ugo makahankuri uguo ati ni governors na senators kaingi matishikaga tuhe kindu matoe mahengeco hanini ri ni MCA ri matiramenya MCA ni kuga atia na ruru riageragira. Koguo I want to confirm that na ucio ndu wa bata muno wa keri. Koguo muthi na mbere na kuguru no ni muikarirwo muno ma MCA akuwe makomikero ni governor 90
nikionaga 99% maticokaga MCAs. If you know that is very important. It's another conversation. Koguo ni wega matuike empowered. Andu matie gucoka taru ithu twari MCA tukiruta wira thirikari-ini ya county Kate executive ngeto ithe twathi senate ri ni tutie guthi kuhinyeria ma MCA maria ati niguo moke matukire leke tumambatirie tu ni twiru uria twagereire nayo niyo some of these are going to do tukwenda independent county assemblies cikwata gucira no njugi ati rugo uga wa mbere ni ndenda kuregana na andu aria othe marahinyeria mbeũ njithi matire yandikithia tari o handu twathie meko aria mainaga sha ni ngoragwo ground daily na nyita report daily andu cio maroria atiriri Chorera athie aume kilomita 20 30 matatu na raji acoke nyumba ndai na mbia gutiri mundu ina magana meri matatu the young people 6 million ala turamera ngwe muheano na ihenya handu hetamo muhaka wa Naikuru na Naroko hetagwo mwisho wa rami kana tipis guthie Njoro uguthie uhituke mau Naroko wodi uhituke Rare uhituke Kihingo uthie nginya Njoro uthie wiyandikithie mundu cio ndai na mbia cia guthi kuno makari kindu niguo koguo ni tutie kuhingisha gutinda tukira bae ujithi ni ndandikire marwa on behalf ya kiama kuri IBC ngimera niri meguthi meke kindu gitagwo tiga ino continuous meke mass ire thiaga o wodi kiti ici ithatu riu o wodi yathi kiti ithatu ri murithia handu heno hiki mugatwara itiguo mugathi kanitha makimakanitha ga center ka hau ikiti ithatu wodi imwe makiuga atiriri metereire by election irike riu nwega ndimwire ugu ndandikire IBC metire by election irike niguo meke kundu guothe riu matigutiga kundu kumwe turute nginya thaa ici kuria guothe kwina by election irike gutirikagwo ki oneno continuous koguo tweterire riri marikie nayo matwire niri no ningi mangiuga by election iri hena ingi tawiti hatingi ciroka MC acuiri na hena ingi koguo turenda nayo ma decide ria tureka niguo riri atongoria othe aspirants ya methirikari ni othe tungane ithuothe tukona program andu IBC mathi matura-ini nie njitikiti gutire mo yuthi uregete kuoya kura ni ithu turamatisha kumera mathi o muthenya matumire ngiri guthi kuoya kura aria mekuhota ni mahote no aingi ao metereire iyo ya macinani tutuega tutina fe ya kumanengera ni mundu angejia ndi manengere fe ya andu 10,000 mathi tau Egerton University andu 5,000 magitwira tuthi acio ni tuhotire kwira andu aria me Njoro IBC magithii hau no niguo magiriro the whole country koguo cio no wambere no ri ungi ta kiama kitu ya tureka ri one ithu twambite kwira kugukona atongoria a youth thiini wa NEC kindu ta mugwanja below 35 years na ngiri wale maikinya nginya young people hakona kindu ta 10 thiini wa NEC ya 26 hena niguo riri tutikwaragĩria twirage andu mbeũ njithi tuhe report ya nyui tukami consider NEC maikaraga hau o mundu akaria akauga uria ayuthi marenda uria mbeũ njithi irauga no uria magĩuko makienda koguo ithuĩ twĩkĩrwo gĩtagwo inclusive ni muthikagĩrĩria mawoni mao marekereria tumathikagĩrĩria ndwĩri umene maikara NEC tukamathikĩrĩria na tukamira ati ugu urauga ri eka niguo ithuĩ ta nekiri ta kiamari tuka kumusupport ni wonaga lot of youth programs thiini wa DCP matogoitwo ni mwiritu etagwo Wanjikwa Thiga na kona network yake Kenya ngima and they have very regular meetings ya maundu macio mothe tarĩu ri mena program ya kuiria kura kwa muhano na nio maratongoretie nginya gĩtĩ gĩa Kariubangi the young people twamerie thiĩ nio maraikirie kura Kariubangi koguo twenda kuga atiriri twina kindu gĩtagwo very deliberate activity ne turamera aingĩ tau ni twena musimamo na wari tu ni party leader at 70 to 75% ya andu aria makwa ite cia MCA police ya kiama makome mbeũ njithi below 35 niguo go tuga ri manjie gukurira haria twena police ta icio the very deliberate no njoke njuge he kaundu karoko au turi mbeũ-ini njithi uhoro wa guns ni nyambe njuge uti undu mweketi ndugamite ha ni ndikwenda gwita ringi ciana citu guns ni uru muno ni toyetete ciana citu mugiki icio ni ciana citu ni brother yaku na brother yakwa ni andu acio matia gutumirwo uru nyambe gucoke thutha hanini hari kura iria ciaikirwo 22 about 8 million mataikirie kura aya turekwira ni aria mari millennials niguo the young people mationire gitumi niguo hena ingi 6 million nyambe ndimuthaithirie muno tafadhali mbeũ njithi tutigukua ngoro hĩndĩ turathi kuget liberation twakinya haria hagiriire guo andu aria milioni 8 na aya angi milioni 3 turenda ndia ndimuhoe tafadhali ni tuthi uria twenda kuona magaruku twenda kuona bururi-ini wa Kenya ri tuthie tumoe ithuene tuoe kura na tuthie tucikie no horo wa gutumagirwo ri ni twarega horo uretwo gunsi ici acio ni anake itu maratumiro ni ateti niguo tariu ngũria atiriri andu aria marathire Kariubangi ri marathi gwikia marathi matumirwo niguo borithi cioke ciketia ngasi ri na turatheririe ati tia ngasi ni aikirio kitu itu turukwaria mane wega muno ri turauga atiriri no anake no waharora marathi kurandikwo ati hena andu meho
maumete ruri rumwe ati nio maikia ndirauga atiriri ni tutie guthire direction iyo turenda kuhinyiriria andu a mwena umwe community imwe nigo mahurithanio na aya ngimoneke atiriri ni ruri ruri rwahura ruri ruru ni tutie maundu peti o hindi ori aria maratumanite na tirita ria mbere Kate twandikite maita 10 kuria muhaci more gathe gacagua akotwo gifuatwo ni andu tukoto tukiwa nyanake itumetwo ni thirikari muthenya wa muico ori marari gongona-ini CS ararugama mukomen aje gukumithia arakumithia na ndio matumanite mutongoria wa bururi aje gukumithia na reingira ndege arathi America arakumithirie niki tuni amenyaga agukumithia akinyikinya America CNN nikamuria niki gatuma wiketi ya gasi kanitha-ini riu arakumithia PR ndungihota wethi ona no urera we nduthi weke uguo rauga ati goons ri na ni cia kuri uturia ufuataga andu aria ngiatongoria ri go contain the goons na kidi ngiuga ngirikia njugio no please ni uru muno Kate witu hindi orahoya kura ukaturia maru ukauga ni Jesu ukoya kirikaniro ukari nyimbo cia kigoco ciothe ukamemora cia gikuyu pia ugaturia maru ucoke hindi no ugeko maundu maria mothe wekirwo igutisho na tia gasto twakirio ku oya thirikari ri o maundu maria wekago ri ukajia gwika ngarigo tiriri ngai uria wakugiteire atari muoyo ngai ucio no we muoyo Kate na ni uru muno we wekirwo mauru moru ni moreka na andu aria angi ngai ucio wokire ri wagukiire ri ucio no turahupia ekuo na njoke njire andu na ihenya muno please andu aitu mahinya mothe ma ABC tukumatora ihenya tuguthi goti-ini tuthi na mbena kumatindika to strengthen key mibango yothe na finally andu tumutikage na guoya githurano gia 2027 gitigakorwo no brondu macio mothe twako tutaganyirite na kiti kiria gitumaga githurano gitikaiywo ri ni gukorwo na wingi wa kura leke tugathi tuikie kura andu itu aria tugaga one time tuikie kura ngita milioni 4 andu amayoka kuiya kura ri mari muni kuiya na sasa ndinanyita musima mwaku kana tukwaria baadaye thank you ucio ni ndagitari ukikara gatatina na we secretary wa kafu sege ndiroka kuri o ndagika nini niguo tuthie kuri ikuo tutaririe hihi we uge waku kuri andu ethi na makiria kuona county ya Nairobi ni imwe ya iria ikoretwo ikimurikwo ikirikana andu ethi ni marahuthirwo gucungira ngui o hamwe na guthararia tuge micemanio ya uteti ya atongoria angi uge waku kuri andu aya ethi ni uri kuna makiria kuona amwe yao makoretwo makiuga ni undu wa muturire kana thogora wa muturire kurituhanikio mararutwo wira uria mona ungimatara atia reke njuge ati number 1 ni ndaigua mwangi kiuga na mheshimiwa Mbai uhoro wa continuous voter registration to be fair to ABC ri maraigirira around 3 or 4 months before elections cia mbere mefange agamakorwo na processes cia kumenya uria wira uthiaga now mass registration ri ni guka but continuously ifatire gukorwo igithiaga na mbere ikianjia niguo riu uhoro ucio wanjie process na ni ndiramenya kuma kuria wi kona-ini riu ta starehe no mwaka uthie town hau Kenya Poly niguo office cia IBC ciri so any area ni kuraihu na kiria but that opening iho twari kithurano ri na ni ciarikire November ri as early as next year ri we need to go now make it mass voter registration iri riu igoka kanitha thoko hashivu and all those things so ni wega kumenya mutaratara ucio ni wagirire because kurai na by elections yahetwo timelines twari kicio riu matangikira mass voter registration in the next 3 or 4 months riu no tumurie ciuria to be fair to them tondu matikiri ha wakere tuge atiri the youth aria riu meho mena a couple of issues one ni agenda iriku ndauma ha in the afternoon kuri mucemanio njititwo wa kwaria na youth tondu nikuo tumite and the issues iria haria hetwo gatanya ka kwaria ni kuria atiri from your issue ri how do you connect na national issue tondu we riu no renda maundu ma andu anyu na ki and the youth and everything but national issue riu iria ihore ni iriku and how do you connect to manifesto cikorwo ciraini nimwe hau ni moragira na ni mekwenda support ya ciama uria Mbai arauga na mareka na ciama icio ingi cio ya duao ni mahote go connect individual aspirations to the national good a good example to ugirora Kenya murimi ni ramenya kwina mbura itiriraga mbura yaga ri ni gwakorwo na crop
crop failure okari ni gwako na food crisis na food prices ni shigati iguru. What are the remedies? Thirikari irauga atia, opposition irauga atia. Those are the challenges because we muho today ona maundu maya tutingeriria. So where the youth now come in because matia na levels issue cia kwaririria maundu ta macio kana kurora in that broad spectrum. Omararora ni uri aingi ni ndathoma wira wiha. That is the work of government. Now that is the work of the economy. Ihote kuriukia maundu ta macio. And to me, tugeshepu conversation itu uguo. Then youth ni gukorwa mwagiru ni mehota kuigira wega mauge ithuĩ uria tuthomete kana whatever ha ni ho turona kanya kari tugi figures na ki na tuhure siasa muno cia kiriari to me ni remaga gukorwo ni twahura siasa ni twathiururuka then what ndaigwa baya kiuga mbere economy ni rathiete iguru ya bia iria ciathiururuka na riu tondu gwathira then what happens udiriri agake ni ndaheanaga ID whatever but then what happens now. So for me what you are doing na media na ithuĩ tweke kuria turi twina as county assemblies twina mitaratara ya kuonania haria mundu angikorwo na ara engage niguo uhote gukona kanya gaku gagota. Politics is about development and politics is about everyday living. We hari oriri niki ugika niguo hote gukuria policy tangikorwo cie njega ati werewe station media house teno yanyu itangikorwo gukura eti andu angi igana rimu marandikwo wirari then what happens? Ithuĩ kuria turi na gakona gakuri ni ng'ombe yaku imwe kana cirongerereka cikorwo ati 4 niguo hote gwandika andu eri 3. Those are the issues. So for me gukorwo kana gukorwo is neither here nor there. Most importantly ni kie tureka kura ni wakioya na nituko githurano gi 2027 there's over 18 months from now. Between now ni gudwae korwo kwiteri ni kitu ngihota gwika na no mwaka tumenye how to regulate siasa cigoka kamwanya gake but tuka take more time tukereriria turakuria atia the environment ihote go sustain tondu andu no marashiarwo andu no marauma thukuru na maundu ta macio. Aya thegi muno shige idendere murareto guthi mwena uri ungi kuri Ikua niguo nake agikorwa agithitha mbere na ndereti ino. Ikua mwaroni waku nä ngatho kiti nä twamwamukira wega kuma mwena ucio ungi wa studio ni twagicokeria ni getha naguo tukorwo tukirikira mwena uyu na tugithi na mbere na ndereti iria turakiuga muthi turarora maria turagikorwo tugithoma githurano-ini kinini kirahitukire. Ndirakiona andu no marathi na mbere gutwandikira kuna mundu retwo Margaret Mwaura arakitwira ni aratwirira David Bogu arakiuga niko tuned from Katani. Hena mundu gwitwo Lewis Kenywa arauga tuned from Kirugoya Kirinyaga na onjuririe muheshimiwa wa atiriri maundu ma DSS makinyire ko na wauga ngandamia cito cikarihwo mweri wa 2 niki kiu ni ugutucokeria na hari ungi nakira kiugetagwo Wilson Warwe ira muheshimiwa senator thibitari riu tuka Kirinyaga gwitu Embu ni giacingimanire ni ugwitwira niki kiu muragika kwanyu tutanaingi amba gucoka he uteti abotariri mwiroreri ucio ni ukugite undu ucio uhoro wa ngandamia kurihwo na uhoro wa DSS. Undu wa mbere reke njuge ithuĩ njokire nguga mwena wa Kirima ni turimaga muno na kuwatho wabitukitio ukoragwo ka for 3 wari watho wa wafa affectire makandamia cashewnut big zana pyrethrum na njuga ni watho wari very discriminatory arimi muno. Watho ucio woka ni uigwa beire cabinet secretary Mabinya ati no ngretu nganda mingi enda kwendi na makorono ciendio no gite kwendio na ngiuria kiuria kimungiuria atiriri watho ucio ni ndu urarega gwa brown kitondu tari murimi wa mbembe ndera gwa kwendia ciake imikoboro kana ambe athie nderagwo kugo karona ni wira wabinyagiriria arimi acio ndagweta mambigza pyrethrum cashewnut na makandamia riu kuona watho urarutirwo ni afa maruga ngandamia ni ketha itekendio itenguru ni mabinga wendia wa ngandamia kwambiriria mweri wa December January nginya February na toguo nginya mara export ile irito mate ku export na ngesiria ni undu njiguo kendura muno ni kuanga ro konde muri minde ngandamia nyingi muno na nduma guku ni nguthi ni tondo kona mauru gwenda ukoro ngi highlight nduma ninguzo kwa Kirinyaga ngandamia ciakwa cia kurari ni ciakwa ai koro ndurera muri arithagia mburi kana ara marithagia ng'ombe matekendie ng'ombe cio itu sau
kana maciendie ndego ngima kana akondura mera ure mekwendi indo ciao ni ndu yatumire murimi nongero indo ici ni cio turimaga muno kirima nicio ciekereirwo mawatho riu tondu ni mabinga ti ngandami ite kugurwo tondu afete korogwe na borithi ngandamia no ikuthi na mbere na kugurwo uria gugwika to riu ni mekira watho ri ikwendi yothe andu matekwaria na nike kuoneke opportunity ya ku exploit ari ngandamia reke na tukiaria mwena wa Gicugu ngandamia ni iragurwo ciringi 50 na ni wirira watho uria wathengetio ingwe ndari muikariri gitwa kamiti ya agriculture ngandamia cia nginyete nginya 150 na ni undu wa nginya county kwa mibango me ageru tondu urimi no atwikire devolved riu ukona andu mangandamia ni marabinyererio muno uboro na nikio ruga nduma hapa ndenda kubitukira hapa no nyenda kumenya muno ni ndu iratumire bingo tondu ona ciakwa ni ne nguru ngandamia na koguo ni njagiro ni kwendia mundu agiro ni gwetikira na icio nguru mugukoro mugitwara ku riu thina nikio rigwa atiriri mikane yo yekirwo ri bro kama okaga mwena wa tondu watho ni mugiri koguo mutingiciendia open riu ngandamia gacoka kwendagio tabangi na ciambiria kwendagio tabangi andu mebithite ri bro kikabata kugura reithi tondu ona tenywa ndiki maboro mutingithi gukava andu makenegana ni undu wa ngandamia tondu orire ne mbinge kwendio ikoragwo njira emwe ya kubinyiriria arimi no ni njuragia atiriri na tondu ina mugurire ikuwa ri umuthi ndiko ni ndirakwenderia mbembe ciakwa ugi ogure tondu ndio nginya cia silence ri kwa thoku no nginya unje cieterere ikore ni ketho gaciendia inyumu guti watho ikirirwo murimi wa mbembe haikoro kuna muguri wa kugura ngandamia njithiri na ni mugiriti tekendio na njari ona watho wa property ri ni unjitikireitie kwendio na ndiragutema muti wa makandamia na mabuti nyendie ni cia kote cia thirikari ndirenda menya kire gutumaga thirikari yende gukama kuria taratwira mukamo wathamirio kwa thirikari no ng'ombe iriaga kwa murimi we thirikari no gukameka maga uboroko ni DSS ni wonire nginya kuona cira munene wa twaritwo ni arimi kirogwe ma county makiria mugwanja ndiagwa twikite na kokabwari kabwa kendio mbire twarago system iretwo DSS utena murugamiririo no mwa kiria magacenjerio kuma US dollar to Kenya shillings ikaribio murimi na thirikari no erwa twajo ni gotwo na aggregation kaundu kau kenda akora cooperative tondu akora murimi kuria gira fertilizer na feed arugwo ri bona M-Pesa niketha more cooperative society ngima niketha murimi ri atigwe wiki akarike arireithi erugamitie murimi ya wiki arafu wakoro ni wikabwa ndungendia kothe rita rimwe thiini wa mubango ucio wa bathithio DSS mange ari bina M-Pesa gumendaga makoro magerirwo ni gwicivira bilioni 3 kuma ku murimi igotire kiwa ni ciaro ni riarogamia ciro ucio nginya mweri wa gatano mwaka uyu tukite wa 2026 no riu no ngende kwira arimi mothe ma Kenya mundu wothe uri makabwa ni turikarire the bill na ndarete covid bill ya 2023 bill yo ni rabetukire mediation committee na turathengia kindu gigwitwo DSS termination ya maribi bia ciari bo cige kuthi cooperative society ni ketha arimi manager ni mo mathura ga tongoria acio ni igekiro iro US dollars me negotiate ro me gucenjiro ni bengi undu ucio ngi ni undu wa wii wa kabwa ni turekirire watho mundu wothe ori gone kuthi kuya kabwa ka mundu gikanyito kabwa-ini ona wanyitwo na mbego igiri ukiya kabwa ka mundu urire bagio baini ya milioni igiri tondu kabwa kuona wei mwingi muno kana kobo miaka itakirite miaka 6 kuthi na mbere na kabwa karia wiyite gakugo mita na mita 10 ukariba imbesa kogo ni geto tikane na wei wa kabwa tukiuma bau to ni ndaria musere witu ni uradikanite tukirwana guni ndo importation ni kuketha turaketha musere umwe no ri ungi utire wagoro thirikari yo thinguriire musere wa kuma na njara mateithiririo ni thirikari ciao ni thirikari ciao no mo maturetere musere utekuri matari beti igoti no rithi turari mana fertilizer diesel fertilizer turari be igoti tutuike tu compete thoko iriku na musere ucio rumanja Pakistan na kuria kungi koguo na guo ni turani tukoretwo tukireka na tukira thirikari yambe mop niguo gugite magure musere guothe uria arimi marimite either ni mwea na kundu gugwitwo mbura kundu gugwitwo rwakunja mawicokaniririe niketha arimi makoro magiteithika kona kaundu kuritie mbere tugicoka mwena ucio nginya kunjite kuona kabisa karagore twakithiuruka ni uboro wa ni karagore twakithiuruka gugituika ni ndiracereire mundu gwitwo president wa bururi uyu na no wega aikorwo ofisi okinyaniria ya thingira withe ngine irona ni kuburo mbiza na president ni undu wa batago president no njuge ngai ni akenji kengira nginyete gikiro kingi na njuge ndinuga ndirakoretwo magarini na leke gwere ikuwa andu matere mona maundu momo ni gucoka kwa president ate rutu tukoro to bamwe
Undu cio tengibotekani kwa wainga ndigacoka na njuge ona niko marathukia ngo cio makitherukia mathiga matebeaga murango ndangigaruruka ndaregire mbia wingo ya impeachment na maranyitanire na mundu ungi competitor waku makirinyaga wira uri ithu twatunya gwa chairman wa kibeo no tondu marathi mangaragu yao na ngaragu yakwa ni magiro ni kumenya ni ngaragu yakwa etenkinyite kwendia no makirinyaga ni nyendaga muno gukorwo kuna gite ate ikuwa andu makirinyaga mundu angikendeka mwana wa kirinyaga angikenda kubeo wira bandu ri ni ari beo na gitio gya tongorira makoretwo kuo na nikio nago na bingora korwo kuna maundu acio korwo ku county ya rugamire nginya ndigathe wa gacagua women rep na senator ni kirinyaga no njethikirie mbare karugano kanini muno ngirikia ni undu wande tuicio ndaria ni nyendete kubana turugano kithweri cietagwo urafa kuria nyamu ibagwo ikabana ta makabe ikagerekanio tandu tondu ndagike no ndarora kuria tongure tukinyanite ta kirinyaga ri umenya andu makoma bana meanga makoroni mabana ine no misamo ni ngurani na nikio maundu acio marekekaga bingwe mutene muno ikuwa ri Simba ni atumanire bunda igituma mabuku ikimwira gwika uguo uthio ndetere mundu egwitwo nyamwe egwitwo bunda ndenda kumiria wa mabuku akithia bunda atiriri bunda mundu egwitwo muthamaki wa kithaka egwitwo Simba ni muno gune kwathanai ni arenda gutigira giti koguo ri uka uthio be uthamaki bunda kithie itite muno yakinya kuwe gitinio mutingoe ikiuma bagwete ngarete muno yurite muno ni ruo ria ni gutinio mutingoe Simbekira mabuku nduthiwire bunda atiriri kaya kiura niki ndamutinia mutingoe ni ketha bote gwikarira gite kio thamaki ungigikarira ati ona mutingoe bundero akiona ina ndima ndengikarira agicoka rita ria keri ogo Simba agitinio matu akiura ringi akugite age mabuku agitumwa akithia akiro thio muri atiriri ora niki na ndamutinia matu ni ketha crown kio thamaki giganire kiongo bunda agicira ni uboro wa makanai agicoka rita ria gathatu bunda kiuragwo ni Simba Simbekira mabuku gweka uguo thio ndutire akirisia bunda nyambe ndeciiri wa mabuku athire akio akirisia bunda akiri ariwe agokorio ni Simba akiria twarire kwa kiuria atiriri Simba kiuria atiriri wa mabuku we bunda yukire wa mitinia mutingoe yora ndamigira wa mitinia matu yora yoka rita ria gathatu no ikorwe na akiri kweli kwa uguo bunda etiuma na akiri tutinio mutingoe ni mundu egwitwo president wa bururi Ruto na magoti matarathira oke atutinie matu tondu no kiria tugaga sikiza ground na guturutira rigate wa gacagua ucoke weterere oniyo murango ngaca guikara kuga ati nikite giotha makindira beo ni Ruto ni ngombo ngekona ngekuburira rubi gute iguru thiete na nikundi ruga ndigacoka koguo acio banenda kutumira mbisa ya 2023 yo twarirwo na president na twathiete na karembo ya teno ka umuthi kiungi wa Muranga na baunde tuire ndegiru ikiario ndege-ini yo twari nimbo mathina mari gathe mekatha nderio president gacira kaunde ngithie mbisa icio nicio riwo gikithiururukie ni andu nyende kwira andu makirima na andu makirinyaga ara moirite cia chairman mabeo ri project cia president kirinyaga na kuria kungiri na obisi okinyanira cia state house ri nimekugeria gucangia no ninde mundu motagarukaga ni rugendo ni ngoro bana tabunda ni gatho ucio ni senator no ucio ni woni wa senator wa kuria kundu gwitwo kirinyaga ne ugande gutinio mutingoe atinio matu no agikorirwo atari kiria rikiri na akiuga mahiga matherukio matihiaga ngwara ne nguka kuri we no ndirona twambe tuikirie hanini nigetha twacokereria tuke nigetha turikire nawe ugitwire hihi ithurano ici uguo ciragithire na mbere muikia wakura ahota gukana korona guoya wakuga ona giki gia 2027 nigigekwo giki kirekigwo akiage kwiyumiria reke twambe tuikirie mwiroreri ni turacokereria thutha wa ndaika citari kuraya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View.
The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na View Sasa. Ewama Properties Limited. Thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5 na riu twina December special offer ukegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 175 tu wariha cash. Ririkana December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe ta Joska, Gilgil, Naivasha, Matu, Embu, Sagana na Makoyo Manaja. Tuhurire thimo 0720-769999 kanoshere wa ofisi shito Kiambu Town ugithii na Duberi. Ewama Properties Limited na kesio wito akauga muthigi wito ni kwihokeka. We muciari kana murutwo retha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya January na February 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira aruto itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels hamwe na irio kwa marihi mabacirire. Uhoro makiria tumaritwa riaku na kothi kana tuhurire thimu 0722-518-307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Zuriland Investments Limited reuni makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 oha varavara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena Thitima Mae Neighbors varavara ni all weather na ni gated community jirigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mieri itandatu. Nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kanohora thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. Maya nĩ mamwe ma marĩa tukuharĩrĩirie inoro meraho. Toto twana twakua twakinyithia ciana mugwanja ire ikwirire marima maya ma Musaina maria njaga maramu magatigwo me open. Twimenyerere tutigatwege twari ugwati-ini ucio no ni ndamu acio ati nitukurumirira uhoro ucio. Aikari kwerirwo kwirigirwo ndemu itiganite mwena wa Ndia thutha wa ciana ingĩ igĩrĩ guthererio. President Ruto gucemania na igithia matiganite icera-ini riake Amerika. Andu aria mari na wathe guthie na mbere gukaira thirikari marumbuiye. Na muingi kurio gitire nyoni muthemba wa muhau ndukanahuke amu ni kiguciririo kia agendi. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagire kindu o mweri tucerere wabici-ini citu Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 222. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style.
Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. ngatho cia mwanya mwiroreri thiete na mbere gutwarana na ithuĩ na no wega guthina mbere ugitwandikagira tuingira ikereka ria gatatu na ria muthia ria ndereti ya muthenya wa umuthi na tukiri hau tutanathie breaking ndakorwo ndoria Mheshimiwa Wangware hihi ithurano ici tondu kiria turakĩarĩrĩria ni kiria andu marathomire aingi ni marauga ni cirairwo ni kurai na uheani wa mbeca ni kurai na uhuthiri wa nyana kidaigwa Mheshimiwa Bayauga matige gwitwo guns to makiria nake aitu undu uyu wahota kuguoyohia muikari tugithie thurano-ini kinene akauga ndekumira guikia kura ndakanone tondu kana hihi gwahota gukana cokerwo o uyu rekikire ithurano ici nini ne nguga tukiwereria 2027 andu nimegũkorwo meharĩrĩirie gũikia kura icio tondu kura icio cigũkorwo ci cia gũteithia bũrũri wĩ mũgima na njuge kuronokire maũndũ macio maingĩ tondu strength ya thigari na andu acio marendaga maũndũ maikare ũguo maraikarire irari nene murera concentrated at a small place no riu yakinya 2027 bũrũri wothe ũgakorwo ũgĩthiĩ gĩthurano koguo thigari ona cio citigakorwo na strength ati nene ya gũ concentrate handũ hamwe nigetha mahote gwĩka maũndũ macio marekĩkire matarĩ maũndũ mega koguo njĩre mũthikĩria ũratuthikĩrĩria na ũtwĩroreire matikana make 2027 Ngai nĩ ekũrehe mũbango mwega na andũ nĩmegũkorwo mathiĩte maguũkĩirwo kĩrĩa Kenyans marenda tondũ Kenyans marenda kũgarũrĩra thirikari ino netindikite andu na njira nene na nikironire ona mbeca citumikite muno ni thirikari iyo nikurari na andu aingi muno marerutire ona marite mbeca icio magathi maikia kura mugaru no ria thirikari irenda koguo andu nimathiite makuukite na mamenyete ati kwina mubango mwega magibanga matabangitwo na mbia icio ciratumikaga na kana harassment icio uguo koguo ni njuge 2027 andu nimagakorwo mebangite wega makiria ukirora thaa ici marebangite na nĩ makeyumirie na njira nene muno matongoretio nĩ Gen Z icio mareka registration ithaa ici na andu aria mendagira bũrũri maũndũ mega koguo nĩ gwakorwo gwĩkwega muno 2027 andu matikanakorwo na guoya na matikagure guoya uyu urathi ubangitwo hindi yo thirikari ndegakona monopoly ya violence nituronire maũndũ maingĩ marakoragwo magĩkĩka wakora hena mubango wa bango ugebanga ni tari ubangitwo ni opposition mabangite no mubango ucio wabangwo ni thirikari nigetha thirikari igikaunta mubango ucio wakorwo kwina violence nigetha thirikari ihote kuhingia mubango uria bangite koguo ni turona 2027 andu makome mebangite wega makiri hihi wave iria na Mwangi wa Maina ni akugite uhoro ucio 2022 ni turona ta wave ya ciama uria andu marumagirira tugakigwa ni UDA ni DCP ni gugakorwo na wave kana hihi andu makome more independent 2027 maundu makorwo memeri andu aria mara support thirikari ino yendere kuruta wira na aria marauga thirikari ndibati gukorwo ina kiheo kanya ga kwendelea na wira aria manogetio ni thirikari koguo gwakorwo either 2 term kana 1 term maundu makorwo memeri tukirikiria ndona mundu wa kuria mwena wa Naikuru ajuria nguri uhoro wa War Memorial Hospital mwena ucio niki kirathie na mbere ni njuge maundu mogima wa mwiri ni maundu makorwo me very serious muno thiini wa county-ini na njurie governor witu tondu ni gukoretwo kwina maundu maingi megie thibitari iyo niyo ya kipeke iria yatigirirwo ikorwo giteithia andu a Naikuru thutha ici andu a Naikuru batina thibitari mangithie private tondu riu ni yari nene makiria na ni koretwo ina maundu maingi na governor we mwenyewe akaheo court orders cia kurekereria thibitari iyo nigetha thibitari iyo irugamirirwo ya rugamirire mbere yo na njuge governor ni abatie kuthikiriria igoti uria riramwira tondu igoti rikorwo rikiadvise mundu uria abatie gwika riu tondu niwe governor tha ici uguo ni arekererie thibitari ya War Memorial thibitari yo korwo ikiheana services kuri andu tondu kuri andu mendete thibitari yo muno na tha ici matirona service yo kuma kundu kuu na njuge uhoro ucio na bado no urareho ni uhoro wa maundu ma thirikari ma SHA ugakora thibitari citu ici cia thirikari ici mundu angithie citire na dawa mathibitari-ini macio wakora services iria ciraheanwo thiini wa mathibitari macio ni services substandard riu wakora mundu no opt guthie thibitari private ta War Memorial no riu ndangihota guthie tondu thibitari yo tha ici uguo ni hinge
koguo turoria governor arekererie thibitari ya Memorial ikorwo i private ore yari private na arekererie rute wira na hinguru na ambiririe kuruta wira arafu tondu ena kanya ga gukorwo akimanage ici ciake cia thirikari ta thibitari ya Moro thibitari ya Naikuru PGH reke kurutwarwo dawa uria cibati gukorwo cigitwarwo reke services tondu riu nwe overall thibitari ni icio reke aheane kanya ga gukorwo ne raheana management njega igutuma mundu athie thibitari yo akaigwa kenda gucoka na aigwa ndekwenda guthie thibitari ya private ngatho muno muheshimiwa reke ngohe second 30 uge ohoro ne ngugo horo kuri andu aria maturorete umuthi aria matuthikireria na njuge Moro kwina maombolezi manene ma muthuri uria tagwo Mukuna na ndirame andu a Moro ni manyitanire maundu-ini macio muno tukoria tuheane condolences tuge family yo Mukuna rari mundu urendete maundu ma siasa na nikio na andu aingi Moro tha icio uguo ni marathie gukondol na family yo uguo na njuge services iria andu a Moro mabati gukorwo maki access kuria guo kuma gwi county government ya Naikuru ni the times no ndiratindika tondu irakona representation ndirageria gutindika muno na njurie county government to ya Naikuru maofici ma Moro sub county macinirwo hindi ya maandamano maria mari ku Kenya ngima njurie governor witu nioke athikiririe kana arehe solution ya thina ucio wi Moro ni atige kurira andu a Moro thaci turorete mwaka mugima kuma riria maofici macio macinirwo nioke amenye uria angibanga na mbeca cia muingi to ti mbeca ciake oke amenye uria angibanga na mbeca cia muingi nigetha maofici macio mathondekwo upia na andu makorwo makio services kuma maofici macio ma sub county ma Moro ngatho muno ucio etagwo muheshimiwa Joseph Gore kuma kuria ni MCA muthure kuma kuria Moro karibu muthenya ungi senator na ndagika ta igiri going forward githurano giki tugwika atia undu wa mbere ora ndingiuga ni atiri twambe tumenye turarwa nau tondu kuna thirikari na aria mataramienda ni mathina aria mekuo na thirikari ino ikuo ri itarieta mwendia wa maburi na binya wa kuthondeka mbure ngebe mwendia wa maburi ri mbure tenge gake na nikio na mathina ma Kenya matirakea niketha wanji kwa thine biyu niketha turi aturage onerwa arugenda koria araruga binya araruga kundu kuigana ata nguga tugithi 2027 ri kuri undu matwagiro ni kumenya tumenye ture tuthikithira nikithurano na thirikari ni tangari uria ingira mburi mathi magatege thamaki na mburi agiro ni kumenya atirire ira mwanyita thamaki kana mwaga ngari no iriria tondu mburi ikibo na kwoguo tutegwitikira tuburithanio ungora thirikari irenda kuburithania nduriri niketha nduriri magatukua ta ngondu tondu ngondu niyo onage turaga ira gwitigire simba no icokaga kurio ni muriithi thirikari ino ni eraria wanjiku na kwoguo 2027 undu wa mbere mundu othe ukarugama giti no nginya akebanga kugitira kura ciake bau tutigatigirira tutigeterera ati kura citu ikakorwo ikirwangerwo ni thirikari niyo nyene borithi thirikari niyo nyene IBC thirikari niyo nyene indo icinge ciothe ibuthikaga thiini wa kiria thiini wa wikia wa kura koguo no nginya twimenyerere undu wa kathatu githurano gikirekirwo ri na nikio ri andu matikamakeri no gikorwo kurari na mwanya wa kuiya tondu kurathura wa MP matheri ni tukirikagiriria no bingwe we akinyari gwako gukithura president governor na nginya ni ithu opposition tukakao tuna raita na mpu yandu mo koguo agent mitu mothe magakorwo ku ni turuthura ma agent mitu na ugi tutekiyo kura jenzi ni mandikithio na matwarirwo IBC thie makore kuria mari nigetha mota kuyandikithia koguo ni ndengiuga anja ni kurangira kura na tukumira na wingi pio magaria kuiya maremo ni kuiya kura na ngirikire ni juni okunjira njugire uboro njira andu makirinyaga ni njue kuna kundu turacemania na no tugucemania ku macinani ni undu wa maundu acio makoni ngandamia na mucere na maundu aria angi na ndimere matigakue ngoro na kira kingenagia muno ni ati andu makirinyaga ni makome na musimamo ono gikathiuro ria kuma kiambiria kurona mo tondu gutikiagaga umwe kana eri matekunyita raini no acio ndinama matikenderio guoya na nimekuyandikithia na nimekuikara tondu andu akirinyaga ni ma DCP na mutongoria ni Gathe wa Gachagua ngatho ucio nake etagwo mheshimiwa senator kama Murango kuma county ya Kirinyaga no wakiigua yakiuga ndatigite gutetera aikari a Kirinyaga Kate kiaguikiria mwaro mwena wa studio thegio ikua na mwiroreri haha na ithu tukorwo tukirikiria na Mwangi Ngwanja nawe twina ndagika 4 koguo mundu ndaike mwemwe Mwangi no anjire na gutuhe uge waku wa muthia
maundu maingi mareyumirie maria turonire ithurano-ini no undu hihi ngienda gutiriha from a perspective ya mwandiki wa mohoro. IBC netige guterera Kenya mahinda. Utinde kiuga ati anga by election ithire tweterere next year twambie mass voter registration ki voter registration ya mbiriria from the word go yagwo no korwo mass voter registration from the word go. Theshi turathie githurano-ini tutari tweka nginya boundaries delimitation o tukianangaga mahinda na maundu maingi. Ndronire uria kura irataragwo na IBC netige I think ni mekwenda ma device kaundu. Kura taru dari session imwe kura igatarwo na ikanirirwo by 6 you already know the winner. No result issue atiroka go confirm constituency tallying center tha kenda cio tuku. Kuma rire thinashara agent mamenyire no hotanite nginya tha kenda cio tuku ri kura icio nikiirekwo. Kai kura ciago atia. So what is being done hede iyo so nitunyihie maundu. Kungihoteka ati githurano na ni digital ati mundu ona no aikirie kura hari ari na process iyo ikorwo end to end. Ati muikia wa kura ikia kura ni arahota kurumira kura iyo yake ni arona ni tarirwo ni itikirirwo na akona ati ni anyitire itemi. Na muthia uria muheshimiwa wa Ngararikia kuga siasa situru ni itweke issue based. Already ndame atu issue based andu ni marona maundu tondu niki giatumite andu mathie mirurungano-ini ni kuona uria maundu matarie bururi-ini miaka eno etatu ya wathani wa President William Ruto andu they have lived the life ya wathani wake ni monete maundu mogima wa mwiri ni monete maundu ma githomo ni monete maundu ma economy koguo gutiri undu mweru andu marenda kwi andu magubatara kwirwo no thirikari nayo no nginya itikire ati uteti witu utuike ni wa kwaririria maundu ma gutwarithia bururi na mbere gutigituika ati president niwe wa mbere uteti uria ratwarithia na mbere ni uteti wa Jino ni uteti wa Irumi na uteti wa gucamburanira na guthukaniria maritwa nio kiuga kiria kite na kiria kienda gwikira a Kenya koguo na ateti onao metikire ati muingi witu witikire kwaririria maundu ma gutwarithia na mbere no tirumi tijabanio tike na tiuteti wa guthukaniria maritwa kite. Thank you muno. Mwerareri ucio ni Mwangi Maina yakoragwo mwandiki wa mohoro guku ceceni-ini ya Inoro TV na ni umwe wa aria marage cover kana mararumagirira ithurano icio nini irakorirwo igitabanio ihinda-ini riri chege gwenda gukweka nyagaka utwe uge waku wa muthia. Thank you muno na kwajiri haria bwana Mwangi ajia na ni aria wega muno. No mwaka tu identify issue iria ira affect mwananchi wa kawaida na tuhote gukorwo na solutions kana purpose solutions. Tutagithondeka economy ihote kunyitirira andu mawira-ini turitida tugikaya. Ndauga example njega mbura ni cira fail what next niki turafaito in the next 3 months umenye ni twakorwo na thino plan itu ni iriku atongoria aitu niki marauga agenda setting hiyo ni fataire muno baini mekujira uhoro wa agenda ni imwe ya kuruta president but beyond that arafu that must come out very clearly to adwaria turathi the populace area ihoreu is beyond kuheo story na kuigua o uguo tondu mekumira miena yothe riu niguo uhote gukua andu othe na tuote gukua mwena uria ufataire reke tung'ang'anire agenda ni iriku na ni ki turathie tu negotiate wa mwisho ngiuga atiriri kiria mundu angihota gwika ta mutongoria kozi thuothe haturi atongoria between now and 2027 niki tungihota kumatha na tuote kunyitirira na tutwarire andu aitu niguo it's 18 months to the elections. In the next 12 free niki 1 2 3 ugihota gukorwo waguciriria andu itu matigakorwo no ithu tuhuraga siasa na tweo hau marking time twetereire na no tweterere uria turetereire November 27th maundu mage uthi uria ureciria no tweterere ginya 2027 maundu mage uthi ureciria tugwikatia because twina aya othe ni atongoria and very young na nio maroretwo iguru na ruriri rero tumete no mwaka tukorwo tukimenya turatwara these are the next the country leaders na community leaders ni ko turatwara andu aitu na ni ki turamonereria tutigakorwo turamahurithia siasa on our own benefits but at the end of the day ni ki cost benefit analysis twekari ni ki tuonete ni ki twagite and more importantly ni jwe koragwo very business oriented ni ki na kio tureka niguo andu aitu matigakorwo maragwa maundu-ini mao thukuru na maundu maya ma wira na maundu maya magi siasa kandu
Asante. Aya, thank you. Na kesho mwiroreri ni Honorable Chege Mwaura ucio ni MCA wa Ngara Nairobi kuria gicigo-ini gia Starehe na oho nowe mwandiki wa kiama kia MCA guku bururi-ini ihinda-ini riri Ndagitari Bai ona ngukwenda ndagika yaku imwe ugikorwo gitugira uhoro. Ndagika imwe ngora gutumia na ihenya ambe njuge njere Mheshimiwa Chege bururi uyu wothe gutire mundu utoera wagirwo ni gwikwo twoya thirikari within 90 days mandu maingi magetwo executive orders just administrative turukira kia gitoko ni political goal ya gutwara bururi na mbere guti undu twaikaine wa health wa githomo wa ngirigasha uria wagiriire maria makahitaji sheria ri tukamaikia bunge within 90 days tukotwarikia koguo agenda ya mbere ni one term president abehere tokitwifangi number 2 niteta gukumithia na kitu ujitikirie kurai na andu 500 ario maretwo goons nyana kiria cirari mbere cia kumaja na ni uru muno na Ikuru kaunti ya bata muno na baigire na no tonga wa bururi utika iragwetwo hamwe na makaunti maria mangi maratumite anake kuria ni nguria tongore itu ari ciothe mara responsible na tongore methirikari please na amwe marari kuo akuma na Ikuru ndi makumithie na njuge utongoria uroka wa na Ikuru tutigetekera ringi guthukagirio ritware na Ikuru ati ni ithu turatuma anake guthi gukurehe ngaya imwana kia ngirathia gutho mutwe oraguri na ni mwana wa mundu ri na wakundari hori wa gatatu please he mundu andumira haeta go baba yao kuma na Ivasha ajuria atiriri weta handa ndagika na sekundi thate horo wa macibu ni turamonire kuria ni ngwenda kuga atirikite macibu ni andu itu ni ama itu ni sister citu ni mathi maheo kiria kimagirire ki haki itigatuke tari token ya kwirwa atiriri ni ngumuongera mbeca ni gumuthi mweketia muga support president 2027 na athuria cibu maheo bia mere iro ngiri kumikite ni cirate milio cioka ithatu guthie kiuta kiu ucege tu ndiona ta maragia handu hwaini uthio mere mwongere coke ngiri 10 na wa muico biu aiko egirikia aiko he kindu andu akisima majira ngwire kit na ni very important kuria Njoro mugodeta wo kisima president hindi erigite na Ikuru neugire ni akuruta ngiri 20 quota simagana mana ma 33 maheo mugondo ucio no wakindu ngiri 1 na magana meri no he 30% ya mugondo ucio uraheo the local community kuringana sheria marakiuga atiriri mugondo ucio 30% ni uheo andu aria magirire he mubango wiho wina amwe anene thirikari-ini maragucia andu aria moaine na community yao moke mekire mugondo wa raia finally Kate aikohe kitu gekainukia governor wa Ikuru ucini ni horo wa War Memorial Hospital ndogo on record haha andu marakarite no urenge marakara na kahiuguo marakara maria menamo ni undu wa kuhingo thibitari ya Nakuru War Memorial Hospital kwenda twa atiriri acokera njuge rucini tene aikohe kindu gekainukia rucini tene andu othe mokire rucini mamuinukie ni undu wa thibitari wa Memorial Hospital ni undu wa kwenda kuhingiria kihoto kia andu othe koro ni Kibaki Kate president uria wari ku ndangirathire eta andu mururungano kumarari Limuru na Ivasha ginya Mau Summit andu ngiri 10 woke mamugiririe kuhingura bara hatari gutire bara ya Lironi gutire contract yeho yothe ni drama gutirari itigo na rimwe ria mucaina ni PR ni gwathie hure githuri ni undu wa mbere na maraba uria maraire githurano hatire bara ya uri ngumwira horo wama thenge mwirareri ucio ni Ndagitari Peter Bai ni mwandiki wa mibango kuria kiama-ini kia DCP na maundu macio matabarira agikorwo akiuga ni tukabangira tabarira ingi auge waku tukorwo tukimurika kana ehi tabarira ici cireranirwo ni koretwo ni hingitio kana ikinyite ha na hau no tukorwo tukirikiria ndereti itu ya muthenya wa umuthi ngamucokeria ngatho inyuothe mwakorwo mukinyitana na ithui kuma kuri Jabi Wanjiru Nairobi West Imoika Jiado South Nicholas Emeru na Kiwangige wa Mwangi arauga aratwirora Nyahururu o hamwe na Lewis Kinyua Kiruguya tukamucokeria ngatho na ngoya mweke kumwendithiria miaraho miega nie njitao Kate Muthoni ni ngatho Kate Muthoni na mwiroreri we woya kanya gaka ukorwo ugitwarana na ithui ona ageni itu aria mugutucereire thiini wa studio no turigia na kanya kangi ga gukorwo tukirunga ciegie bururi uyu ona mwandiki witu Mwangi wa Maina ni kwirutira na ugakorwo na ithui nginya twariki tabarira ni turi gwitaga maingi ni tuona wi hakuhi ona kugia gaturwa gaka ngatho cia mwanya mwiroreri gia na wiroreri mwega ni na riri yakwa njitagwo Ikua wa Boci.